Thikũ igĩrĩ thutha wa mbunge ya Senate gwathana atĩ riboti ya mũthũrimi wa mathabu ĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca cia kaunti ya Kiambu gũthũrimwo werũ, gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria kuma kaunti ĩyo rĩu marenda ngabana wao Ferdinard Waititu kwĩyeheria gĩturwa-inĩ matanamuhamurithia. Ambere CC wake wa finance arisaini tondũ mahĩtithĩtie andũ a Kiambu. Wa kerĩ chief officer wake arisaini tondũ mahĩtithĩtie andũ a Kiambu. Nũndũ ũrĩa mũnene mũno angĩka, nũrĩa ũngĩkorwo wĩ wa bata mũno, nĩwe oe karamu arisaini ahere muno na iwe ni ndikwenda kuhitithia andu a Kiambu ringi onake arisaini. And we shall not hesitate to take an action if no change is going to be forthcoming. So we are very ready to use the constitution and make the necessary changes. Governor Waititu aranaga Kiambu County ta koigi utero na koigi utaigua wiki. Atongoria acio ningĩ nĩ mareganĩte na mĩario ya ngabana ũrĩa gĩtetera araugire we ndowe ũrĩa imwe cia mbeca iria rero nĩ ahũthĩrire ciaingĩrire budget-inĩ ya Kiambu. Niĩ ndĩrakinyire hau ndĩrarutirwo karatathi itarĩ ndona rĩngĩ, twĩna andũ akwa tũtirĩ tuona ũhoro ũcio na tũtirĩ twaũigua rĩngĩ. Ũcio nĩ ũndũ angĩonete mbere akĩandĩka management response na angĩerire Senate kana ere treasury if mĩciĩ yanyu nĩ ĩrarehe nyamũ ĩno no ndekire ũguo. Koguo nĩ tũkwenda atwĩre mbeca icio ciathire kũ harĩ andũ maracetete ũrĩa megũka ku embarrass na kuhura na karatathi kau kũjambia nĩ ũndũ wa karatathi kau. Document ici financial statement cia Kiambu iria maugaga ti ciao nĩo mathondekete. Document ici nĩ ma prepare wega na document ici magĩcineana kwĩ majority leader acirehe kũrĩa assembly. Na rĩrĩa twametire nĩgetha tũmorie ciũria icio nĩ maregire gũka. Rĩu Nyoro arenda ũthuthuria wĩgiĩ mbeca icio ndũkwe ihinda rĩrĩa Senate ĩraugire rĩa thikũ 45 makĩenda cinyihio nginya thikũ 7. Na within 45 days nĩ tũĩ governor rĩu wa wabici, nĩ tũĩ tũtiĩ ũrĩa areka na maratathi kũu thĩiniĩ, nĩ tũkwenda kwĩra Senate na Auditor General atĩ tũtingĩhota gweterera thikũ 45. Atongoria ya rĩu marauga aruti a wĩra aingĩ a Kiambu matirĩ mararĩhwo, ũndũ ũrĩa maugĩte ũcũngĩrĩirwo nĩ ngucanio cia budget ya Kiambu. Nĩ tũkwenda contractors aitũ marĩhwo handũ ha mbeca gĩthiĩ South Sudan. 2 andũ metagwo casual workers mena mĩeri 5 matarĩ marĩhwo ona 10. Rĩu ũndũ ũrĩa wetereirwo kuonekana nĩ atĩ kana ũthuthuria nĩ ũkuonania kũrĩ mbeca ciorire. Ngĩribotera Inooro TV gĩtagwo mũitĩrĩri Babangari. We can give you a copy if you may be interested.